Orere uteti wa no ukayukia ithenya rĩa gũtongoria bũrũri thutha wa president ũrũmwe wa Kenyatta kũhurũka wĩra mwaka wa 2022. Gitaro kĩa ithũĩro rĩa bũrũri kĩronekana kwĩharĩria na njĩra nene. Ateti magĩthiĩ na mbere na kũhunjia ndũmĩrĩri ya ũrũmwe wa ateti mwena ũcio. Na ũrĩa warĩ mũhũranĩri gĩtĩ kĩa ũmbunge gĩa siri cia Moses Nandalwe akiuga ũrũmwe ũyũ nĩ ũgũthondeka mweke mwega wa ũmwe wa atongoria a rũrĩrĩ rwa Baluya gũgatongoria bũrũri. We will only follow leaders whom we are very sure that they have a dream for our community as Baluya people. Atongoria matiganĩte kuuma gĩtarũ-inĩ kĩu nĩ monanĩtie kũnyotera giturwa kĩa ũpresident. Arĩ nĩ hamwe na mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi, mũtongoria wa Ford Kenya Moses Wetangula, gũkũ atongoria angĩ ta Eugene Wamalwa makinyita mbaru ciama ingĩ, na mũgayũkano ũyũ ũkĩonekana gũkorwo arĩ ũgwati mũnene harĩ gũkinyanĩria kĩoneki gĩa kũgĩa na president kuuma ithũĩro rĩa bũrũri. I want to urge Honorable Musalia, Honorable Wetangula, for the first time, let them unite, let them come together and give the direction to the Luya community. Ihinda-inĩ rĩu Nandalwe nĩ orĩtie atongoria gũteanĩria kambĩini cia tene na handũ-inĩ hake mathingatane na ũkũria wa matũra, na ningĩ akoria rũhonge rwa DCI gũthuthuria kambuni cia ũkinyanĩria iria cirauna watho na njĩra ya kũrekereria mĩario ya thimũ cia andũ. Before we accuse Tuju or Nyanja, let's find out who is leaking this phone communication. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũrĩtwo rĩakwa nĩ Kĩmani wa Gutiri.